Kameme TV. Nĩngatho gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa ceceni ĩno wendete Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩtukana kĩondo kĩmbemba-inĩ kĩa marĩa twatinda tũgĩkũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ no mbere ya gũkũihũrĩra reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Mĩhang'o ya o mũthenya gũtharara taũni-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa arĩmi gũkanĩrĩra na arĩithia mahiũ thutha wao kũingĩra na kũrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ yao. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha kuga mũtaratara wa gĩthomo wa CBC no gũthiĩ na mbere ona thengia wa ũregani mũnene kuma kũrĩ ikundi mwanya mwanya. Because I'm part of the mountain, Munene. Yeah, from the east side, I'm part of the mountain. If anything was to happen to this mountain, people downstream would die of, apart from anything else, lack of water. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka gũcemania na gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ kũrũnga ciĩgiĩ ũteti wa Kenya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Na Seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata kũria Senate ithuthurie kĩrĩa gĩtũmĩte arĩmi arĩa matwaraga iria thothaitĩ-inĩ ya Murang'a makorwo matarĩhĩtwo mbeca cia iria rĩrĩa mendetie gũkinyanĩria na rĩu. Ni mwihoko wakwa we mohoro ta igutwe ni mohoro kana mohoro maitu ma hwaini uyu mutamburuko wa mohoro gakonyita ogeni ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a twina wagaki wa Muthoni uri uratwathirira na njira ya ciiko tukiambiriria gwatinda nditimurano hiyo gatagati ka muingi wa Rumuruti na maabitha borithi thutha wa ikari kururungana kumana na ngero iria makoretwo magitungio ni arĩithia mahiũ. Muthenya wa ira mũndũrũme ũmwe ni aratemangirwo nginyanagia gũkua naguo ũmũthĩ arũme atatũ mekora moko-inĩ ma arĩithia aya arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Samburu na kũrĩa mamatemangire nake ũmwe arathwo na mĩguĩ. Rĩu mũingĩ ũyũ kiuga ciigana nĩ ciigana na kũrerĩkana arĩithia aya mahiũ makoretwo makĩingĩria mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya aikari na kũmathũkangĩria irio ciao iria irĩ mĩgũnda-inĩ. Thutha wa firigiceni hiũ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa Oromoran, arĩithia mahiũ maroneka gũthamĩra mwena wa Rumuruti onao makĩgĩa na muoroto wa kũnyarira mĩtũrĩre ya mũingĩ thengia ya ũrĩithia wa nyeki. Mũingĩ mwena wa Marura nĩ wambĩte gũtũngana na marũrũ ma arĩithia aya arĩa mamagwetete gũkorwo matarĩ na tho na hanini. Thutha wa mũndũ ũmwe kũragwo mũingĩ ũyũ ugĩre ciigana nĩ ciigana na kũrĩa maumũrũrũkire barabara-inĩ magĩtetio hagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ ĩndĩ marĩ mũrũrũngano-inĩ andũ angĩ atatũ matharĩkĩrwo nĩ arĩithia aya. Na nĩngũria andũ please gũtikagĩe na conflict ya kabira na kabira. Tondũ twagĩa na conflict ya kabira na kabira bũrũri witũ wa Laikipia ũrĩa ũkoretwo wĩna thayũ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩagĩra. Wamepata mzee amelala kwa githuno yake, wamemkatakata, wamempiga mtu akona watoto wake. Innocently wamempata amelala. Hakuna hatua ilishukuliwa. Napigwa na rifle bullet. Hii si ya kukuja kupiga watu huku.
hii ni ya wanyama huko, na ambayo kwa watu hawatii sheria huko. Maugite marorete kugomerwo ni ng'aragu nene kuona irio migunda-ini yao ni irikitie kurithio. Onjoria guku makorirwo magitara hathara nene muthenya wa umuthi kuona mihang'o yothe ni ikurugamite, aikari magikaira thirikari yetikire kumagacĩrithĩria ũgitĩri. Watu wamefungishwa mabiashara, mimi sijauza kutoka asubuhi, mimi sijafanya kazi, sasa unataka tuende wapi? Operation ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩa thigari na jeshi kũrĩa Rumuruti, kũrĩa Oromoran na Githiga, no nginya operation iyo the same operation ya thigari na jeshi no nginya ciuke kũrĩa Rumuruti. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia West Patrick Mariro endekithĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũrutũrũra arĩithia ya nagũkũ na macokio kwao kuona kwaya gũtũmũka ngucanio ona makĩria. Wananchi wote wako equal, tuchukuliwe equally. Kama ni mali yetu irindwe na yao irindwe. Hakuna mtu hana haki. Maya magithiaga na mbere mũmbunge wa Tiati William Kamket agũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo nginyagia tarĩki 16 rĩrĩa akamenya kana nĩ akarekererio na mbũndi itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Elizabeth Usui, akiuga nĩ marenda ihinda rĩiganu rĩa gũthũrima mahoya ma mwena wa thitango hamwe na mawakiri. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrĩ meciria-inĩ ma mũingĩ wa Laikipia West nĩ atĩ thĩna ũyũ ũgathira rĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rumuruti thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ndũkũrũgamio thengia ya mĩario kuma kũrĩ amwe a anyiti itemi arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra thirikari makiuga gũtiarĩ na meharĩria ma kũigana mbere ya mũtaratara ũyũ kũrũgamio mathukuru-inĩ kana kũrugũrio mathukuru-inĩ. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha nĩ augĩte hatirĩ na ihinda rĩa gũcoka na thutha ona thengia ya moritũ marĩa marĩ kuo, akĩũria anyiti itemi kũiyũkia ũigĩrĩrĩki wao nĩguo kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ. Ndereti ĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC ĩhiũhĩtie ngwatĩro kuma kona ciothe, o mũthenya mateta ngũrani makĩyumĩria arĩ hamwe na ngarama ya gĩthomo, igeranio na ũrĩa arutwo aya mabatiĩ kũingĩra ngathĩ-inĩ ingĩ ngũrani cia mathomo hamwe na mangĩ. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Minista wa gĩthomo George Magoha nĩorĩtie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũtaratara ũyũ gũthuthuria na kinyi ũma wa riboti na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio kuma kona ciothe, akiuga thirikari ndĩharĩirie ona hanini gũcoka na thutha. And we have no apologies to make to anybody. This competency-based curriculum is here to stay. In my life, it is the most transformative thing I have seen. It is the most transformative thing I have seen. Thengia ya mateta marĩa makoretwo kuo, Magoha augĩte ũyũ nĩguo mũtaratara wa mbere ũrĩa ũgũcenjia mĩtũrĩre ya makiri ma arutwo ũkĩringithania na mĩtaratara ĩngĩ ya hau kabere. That you want to go to court when you already have 5 million children happy to engage. They enjoy what they are doing. It is true that there are challenges. Why don't you bring those challenges in a manner that we can accept that you are not doing it for other issues? Akiaria ciĩgiĩ thogora wa mathomo, Magoha nĩ arutĩte watho kũrĩ thukuru cia mũingĩ, akĩũria arutani kũhũthĩra indo iria marĩ nacio handũ ha gũkuithia aciari mũrigo, na ũũ nĩ thutha wa mateta ma aciari makiuga indo imwe ciana iretio ona itingĩoneka hakuhĩ nao. If there's something that has to be printed and the set is not working, it will be cheaper for the teacher to capture it and project. Printing should be optional for those who can afford. But otherwise you have been told that you work with what is around you. Ona kũhana ũguo, aciari nĩ morotetwo gũkorwo matekũnyita itemi harĩ gũteithĩrĩria arutwo rĩrĩa gwabatarania. You will hear many people saying that how will an illiterate parent do this and that? Illiteracy is not synonymous with stupidity. An illiterate parent is also able to do something, to listen to their child, to support their child, to show interest. These are
important determinants also for success. Mehariria makiria no marathie na mbere o riri arutwo aria mari grade ya gatano matanyitwo kuingira ngathini ingi mwaka ukite. Kamiti ya kwandika wira arutani TSC ikiuga makiria ya arutani 228 ni marikitie kwamukira mathomo. We have trained about we will be training also about 60,000 secondary school teachers in March, April 2022, so that they can be prepared from grade 7 to 9, because we are looking forward to the designs. Mogaruruku maria mothe matanyitwo rungu rwa mutaratara uyu mekuoya ihinda aciari makiurio kwaga kugia na wagagu na no ikinya gwa ikinya no wafata ni uria ciana iguthie na mbere na mathomo hatari undu ona umwe uguthararia mutaratara uyu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro. Tugitigana na icio tuingire utetini mihang'o ya atongoria kugeria kugia na uiguano wa kurutithania wira mbere ya githurano kinene kia mwaka ukite na uthite na mbere na kunyita thinga na umuthi mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka agicemania na atongoria kuma Kirinyaga, Embu na Meru igiri-ini ria gwetha ngwataniro cia kiuteti. Akiaria thutha wa giikaro na governor wa county ya Kirinyaga Anne Mubi wa Iguru, Kalonzo ni ugite ni ehariirie kwaraniria na muingi wa gitaru kia Mount Kenya ari na mwihoko ni makumunyita mbaru kioneki-ini giake gia gutuika president wa bururi wa Kenya. Karata ka uteti wa githurano kinene kia mwaka ukite karonekana guthie na mbere na kwarirwo o gwakea na icera ria mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka thiini wa kaunti ya Kirinyaga umuthi ni umwe wa maundu maria monanitio uria ateti marageria kuhikana na mahinda magebanga. Kalonzo uria uri na nyota ya kuhitahitanira giturwa kia president ni ageire na giikaro na governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne wa Iguru na no egucemanitie na governor wa Embu Martin Wambora na umwe wa maundu maria meyumiririe ni uria atongoria ya magirutithania wira thiini wa ngwataniro ya One Kenya Alliance. Kalonzo akihithuria ati wa Iguru ni akoretwo akiaraniria na umwe wa aria makoragwo ngwataniro-ini ino. As we all know, we are heading to the elections, and there are very many conversations that are going on and very many organizations as well to ensure that we all end up in the government of the day come 2022. So that was also part of our conversation. I have not hidden away or shied away from inviting Governor to consider joining that, because she is reputed to have sent a text message to one of our good friends. She said after we had the Oka meeting outside the Hermosa Hotel, she texted that gentleman and told him that is a man's club. And the message was well received. Miario no ya Kalonzo yukite thiko nini kuma kuonekana dalili ya uhotekeku wa Iguru kurutithania wira na mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi riria amwe arumiriri a Mudavadi maumagaririe wa Iguru wabici-ini cia EACC kiumia githiru na ona gutuika wa Iguru ndanereire king'ang'a-ini ati ari na uiguano o wothe wa kiuteti na ngwataniro ya Oka. Augite ati no arathie na mbere na gwicurania na kuhoya utaro uria ukumuteithiriria kugia na itua ria ni mbathi iriku ikumwagirira uteti-ini wa 2022, murugamo uria athire na mbere na gukinyiriria ona icera-ini ria Kalonzo. Am I going to take the offer? As I said, and I said before, I'm in the process of introspecting and consulting, and in due course you will know the course of direction that we have taken. But we've been on the same side of government, on the handshake side, so it's not too far. Icera riri ria Kalonzo nirio ria ica ikuhi muno kuonania uria atongoria aria maranyotera giturwa kia president githurano-ini kinene kia mwaka ukite makoretwo makimereria matakura cia gitaro kia Mount Kenya na kugeria kuha muingi na atongoria aguku. Kalonzo akiuga ati ari na mwihoko wa ati ni akunyitwo mbaru ni Mount Kenya. Watu wa Mlima Kenya na sisi ni marafiki, ni majirani na ni watu ni jamii moja. Tumerudi kwa jamii ya Wakikuyu. Gathoni tuzungumze nao. We are very much
working as a team in the region, and you are most welcome. Thank you. To the mountain. Ateti matiganite hamwe na warene munini wa President William Ruto, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga, hamwe na Mudavadi makoretwo makiamba hema mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa gĩtaro gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũcũngĩrĩirie atongoria Mount Kenya kũgĩa na rĩtana rĩa ũrũmwe wa kũmahotithia kũheana mendekithia mao kũrĩ arĩa maranyotera o president. Maybe people started running and they were dancing Ndombolo 10 kilometers before the actual Ndombolo place. But we are catching up. Wale ambao wanasema kwamba Central Kenya imechukuliwa na mtu yoyote, tumalize hiyo narrative ambayo inasemekana Central Kenya imeenda mahali. Handũ-inĩ ha Kameme TV. Nĩ ngatho Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, nawe mwĩroreri twĩtĩkĩrie twambe tũgĩikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Do you need a fragrance that lasts all day? Happy birthday. Downy perfume is an all-day fragrance for my clothes. Other women touch up often, but Downy perfume stays on my clothes longer than expensive perfume. So I can stay fresh for all the moments that matter. Happy birthday! Downy Perfume Collection. Try it for 15 shillings. Wakona kwa Greenland Housing Development Company. Korea mara kwenderia buloti cia 50 by 100. Kulingana na rona thutha wakwa goko ne kwa jite ginya gwakwa. Goko na tole muru mutarako rwa mburi. Koguo ukage wegera buloti yaku. Kwena mai na thitima, wara kondo goko gwothe kwena macukuru, kwena mathibitari, ni kondo kwega wa guikara kana gwa kurima. Goko ne kwa Greenland Housing Development Company Limited. Na kiumia giki ni turatora andu kuona buroti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira wihike stanathira tuhurire thimu na no tucere office-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githurai 44 iguru ria Lexo petrol station. Greenland Housing Development Company Limited, where plots are affordable. I compromise it all. Either my skin is sensitive or my back's against the wall. You can have it all. What? Always brings it all. Okay. Get it all with new Always 2-in-1. Featherlight softness overall, even on the wings, girl. And rapid dry channels. Let me see, make a move, be it all, do it all, have it all. Always, we are the generation of change. Kwa majina ni Wycliffe Gavole, nafanya kazi shuleni nikiwa mpishi. Nimefurahi kwa kufika hapa kwa Tatua Tatu ambapo niliwin trip ya kwenda Dubai. Mimi na familia yangu wote tumefurahia, tutasafiri kwenda Dubai. Cheza sasa, nenda kwa M-Pesa Paybill, weka 150 chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba tatu ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Fashion design is my dream. Change your story, dream full steam. For a brighter path, gotta get to class. Stop! Got to change my tissue. No more tissue issue, it can be jammy, leaky, smelly. Change your story, not your tissue. With Always 3-in-1. Get triple protection. 1 locks leaks, 2 locks germs, 3 locks odor, 3-in-1 protection. No more tissue, dream full steam. From hallway to runway, my future, my glory. Let's all change our story. With Always 3-in-1 protection, available in day and night range.
Nitwacokereria oro ringi twina wagaki wa muthoni-ini ikereka ria keri tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi ni ahinyiriirie kuga ati mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ndari na thire wake wa kiuteti, akiuga thire wa kiuteti ndungirihika. Musalia augite ndari na itanya ria kunyitwo mbaru ni mundu kiumbe igeria-ini riake ria gwetha giturwa kia president, indi egutwarithia kambeni ciake kuringana na mitaratara yake na maya magithiaga na mbere. Kanitha wa AIPCA ni ugite ndugitikiria uteti o wothe kuhurirwo kanitha-ini ciaguo, kuona undu uyu wahota guthahia magongona. Ateti aria maranyotera giturwa kia president githurano-ini kinene giukite no mathiete na mbere na kwiyarira gukumakiuha muingi wa bururi gukamanyita mbaru. Mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi ni ugite we ndetikitie na ndari na riciria o riothe ria thire wa kiuteti kuma kuri mundu o wothe, ukwakiuga mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ndari na thire wake wa kiuteti na uguo ndari na riciria o riothe ria kunyitwo mbaru ni we hindi ya githurano kia mwaka ukite. Madeni ya siasa ni magumu sana kulipa, ndugu yangu. Kuna porojo nyingi sana kwa mambo ya kisiasa. Kwa hivyo ukisema ati unataka ulipishe madeni ya kisiasa, yes, utazungumza leo, kesho kutu na hata mtondogo. Musalia uriokwaragia na ceceni imwe ya TV guku bururi-ini ni ugite hindi ya kambeni yake egukorwo akiuha muingi wa bururi ukamuthura kwitukira mubango wake wa kwarahura na gukuria utonga wa bururi uria ugite niguo gutwara bururi uyu na mbere, akiongerera kuga mukenya wothe no wahurire biashara yake haria hothe angionda, hatari mundu ukumuguoyohia kana kumuhamurithia na mithingi o yothe. Angalie mambo ya kiuchumi kwa kijumla, tusaidie kile Mkenya, tutambue yule ambaye anajimudu pale Kikomba, yule wa Jua Kali, tutambue yule wa Bombolulu ambaye ni mlemavu lakini anafanya biashara kule Bombolulu Mombasa. Ihinda-ini riu ni areganite na muhuhu uria uratambio ni amwe atongoria kiuteti bururi-ini ati micemanio iria ikoretwo igitabanĩrio thingira-ini wa iregi ikoragwo ari ya kubanga no gatigirwo matamu mutongoria wa bururi, ona President Uhuru Kenyatta ainikiriria itena riake. Tujipange, mimi niuze sera zangu vile navyozungumzia mambo ya uchumi bora. Wakenya wakiona kwamba msimamo wangu ama lengo langu ni sawa, basi wataamua kupitia kwa kura. Kugina kwa munini wa mutongoria wa bururi Daktari William Ruto ni athaganirie giikaro mwena wa Karen guku Nairobi na huri biashara nini kuria ateteire mubango wake wa gukuria utonga wa bururi kuma na thi, akirithiria huri biashara ya guthingiriria gwakirwo thoko cia kiriu undu umwe na kuhota kuheo ngombo cia gutwarithia na mbere biashara ciao. I'm a man on a mission. I have no room to retreat, and I don't have the luxury to surrender. Where your interests are, that is where your vote must be. Maya magithiaga na mbere, urugamiriri wa kanitha wa AIPCA ni rutete mukana wa uhuri wa uteti makanitha-ini, ukiuga ndugwitikiria atongoria kiuteti aria magarurite nyumba cia ihoero gukorwo itumiro ria kuhura uteti na gukanirira. Murugamo wa kanitha wa AIPCA ni ati ateti ni moke kanitha, ni mateithie kanitha, no matigateithie kanitha na njira ya kuruguma haha, meganithie na mamenererie aria angi. Matongoretio ni muthikafu wa kanitha uyu Daktari Julius Njoroge hindi ya igongona ria mathiko mwena wa Ithanga kaunti-ini ya Murang'a ni ugite kanitha ubati ni kuheo gitio kiaguo, kuona riu ni uratete mwerekera. Mukana wa Njoroge ukite thiku nini thutha wa utongoria wa kanitha wa Gatoreki hamwe na wa ICK kuheana murugamo wao wa kurugamia uteti makanitha-ini, no ni maugite aya no ni makiugite ateti no metikiritio guthii ihoero-ini no ti kuhura uteti.
Tukihugukira riboti ingi kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, atongoria matiganite kuma kaunti-ini ino ni maiguithaniirie guthika ngurani cio cia kiuteti na kwaria na mugambo umwe hari gutemania maundu maria marenda thirikari nene imahingirie mbere ya icera ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kaunti-ini ino. Na toria nugari wa Kamau aratutariria urugari ni urambitie kwambatira kaunti-ini ino kurumirira uteti uria ukoretwo ukiambikwo na muno wa giturwa kia ugavana. Mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga ni kuatongoria ngurani a kaunti ino megucamanitie kuria maiguithaniirie kuiga motiganu ma ukeheri-ini na kurongoreria uria megwibanga mbere ya mambura ma mashujaa maria magatabanirio kaunti-ini ino tariki 20 mweri ukite. Mwandiki mukaru ministry-ini ugiteri wa thiini Dagitari Karanja Gibisho nurio koretwo gatagati goteti muhio wa giturwa kia ugavana urio koretwo kihurwo kaunti-ini ino akiuga ni mekurumia thayo na urumwe mbere ona thutha wa mambura maya. Ngiya gucemania umuthi ni kwaririria ugoro wa thayo wa Kirinyaga na uria tu leadership tungiruta wira wamwe tunyitaniire tutena mbara na tukoletwa na kindu gitagwo political hygiene. Tutaweza kuweka county katika mstari wa mbele kuwa tutaheshimu hiyo siku na tutaweza kuweka peace and togetherness. Na nitwagirwo ni kuthina mbere na gucemanagia ona korwo te mita mingi tondu andu makimbisi ona korwo ni rita rimwe mwaka atongoria mokite bamwe makiaria maundu aria magirire uguo ni undu mwega. Nake gavana wa kaunti ino Anne Waiguru akiuga ni megukorwo magitemania mamwe ma maundu maria marenda muingi wa Kirinyaga uhingirio thutha wa icera ria mutongoria wa bururi kaunti-ini ino. Mbere ni maundu ma maendeleo ma Kirinyaga ni twa take stock ni ru turehariria guthie gugacemania na mutongoria wa bururi tutware memorandum ya maundu maria tungenda aturikirie kahinda gaka. Kwiragwo mweri ni rui koguo ageni moke marikie maundu mao coke maundu maria meitu ukorwo kwina maundu magicia. Ikinya ria atongoria ngathi ya iguru kaunti-ini ino kuyohania na ciama ngurani cia kiuteti ndirabitie gutumura guoya wa uria President Uhuru Kenyatta kambukirwo hindi ya mambura ma mashujaa muingi na atongoria riu makiuga ndugamano cia kiuteti tigakorwo na mweke hindi igongona riri. Na gutingihotekeka ati ni no hote guikara bange kana ngururi na riciria ati conceive an idea ati no hote kugeria mutongoria wothe leave alone munene wa bururi. Ndiri mundu akugeria mundu ono umwe tukathi na protocol uria thiaga twetire president ni tucoke tuthii na mbere nacio wakorwo ni kurumania turumanie thutha wa 20 yathira. Toguo tu urugari wa kiuteti o ta kaunti-ini iria ingi ni urabitie gwithegea kaunti-ini ya Kirinyaga atongoria matiganite makioneka guthimana hinya wa kiuteti uria wehiriirio ni ikinya ria Dagitari Gibisho kuhumbariri igongona ria murugamiriri wa atumia kaunti-ini ino Wangui wa Ngirici undu uria wonekire kuraraka wa iguru na njira nene. Muthenya ucio wa mashujaa ti muthenya wa kuranania no wina hinya ukira uria ungi ati gucindana tari ite turacindanira muthenya ucio. Siasa ni guka after that no na cioka ni tweuga ni twetikira ati andu meke siasa cia ina decorum ina uria kwagiriire. Andu magicindana ge siasa tikuga mena uthu ni ite maracindanira na twa promise Kirinyaga season ino iyo tugukorwo na siasa iria theru muno sina decorum Kenya. Na kana atongoria ya ni mekurumia kiraniro giki no undu wa kuheo maitho. Ngiribotera Kameme TV retora kone no ngari wa Kamau. Tugikirie oro ringi na nitugukorwo tugithii na mbere na gukuihurira maria tugitigaritie thiini wa kiondo gitu kia mutambuko wa mohoro ndugetikire gufashia mitambo. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona.
ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na peta. Thimũ nĩ 0706 212103. Petans Kenya, shule ya Wakenya. Njĩtagwo Jimmy Shibisha, naguo rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kaba kwendwo nĩ Ngai. Naguo ũhoro mwega nĩ atĩ ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune ya thimũ yaku, ũkũhihinya *811*50#. Ati gwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*50#. Zayo ngoro-inĩ zayo. Oh yes, rita rĩrĩ ndĩroigire ngwĩhumba cia thayũ nĩ maũndũ kwagĩra na kũhũtha thutha wa kũmwĩtĩra Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mũkanina, rĩu haha nũgamĩte tũrĩ phase 13. Mũgũnda ũyũ wĩ Juja farm na nĩ mũrakĩona nĩ kũirige, namo maĩ buroti-inĩ ici rĩ nĩ boho. Thitima rĩ ĩno nĩ ibasi rĩ ti gwetherera kĩrĩ waya, naguo thogora rĩ tutinangĩtie kinyagia 485,000 only. Buroti ici cia gũkũ Juja tũcerere Rũirũ Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ tũthomete mũndũ athondeketwo na ndoro nĩ tĩri rĩ. Rĩu haha twĩna ndoro cigana, ndoro ĩmwe, ndoro igĩrĩ, ndoro ithatũ. Ndoro nyingĩ mũno haha. Ndoro nyingĩ mũno. Koguo hangĩkorwo he mũndũ ũrenda gwaka rĩ, tũnyitwo tũkio rĩ, nĩarĩkia nyũmba. Nĩ mũthekania ũrĩ gatũ Kenya. Akue gekaga nginya ũkoneka rĩa gĩtũri. Tiga ũtũthũkĩria wĩini. Komaciarĩtwo nĩ ngũrũwe. Hau maunjia nĩ watu eri. Njũng'wa ya mũthee kĩhenjo gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Endaga o wa mbũi. Mbũi ndikĩendete. We nĩ aregaga mwena wa mũkũngũ gũkũ. Ti mwena waku. Tugagicokereria ringi na ngimurika ndumiriri cianyu tutanaingira mohoro-ini maitu. Charles Fudi wa thitima urauga ateti ni mathiage makanitha-ini no matikaragie siasa kana uteti nyumba-ini cia Ngai. Uratirira kuma Kagumo county-ini ya Kirinyaga. Teacher Jenkins Mwangi kwa Ben, no politics in church. Joyce Ann Michelle Joy D urauga thank you my church. Simon wa ndagika uteti-ini utige gutwarwo nyumba-ini cia ihoero ni thengio muno makiria na kuri urauga ni uranyita mbaru no politics in church. Ni Rehab Washukaga Sheri uteti ni utiganwo naguo biũ kanitha-ini ona gutuika atungatĩri acio no metaga ateti aya hindi ya harambe na ingĩ metagĩrĩra mĩeri ĩno ya gũkuhĩrĩria gĩthurano niguo ateti matware mbeca kanitha-ini icio. Ni ndumiriri cianyu ndamukira kuhitukira rurenda rwa Facebook @Kameme TV Kenya. Reke tuthi na mbere na gukuihurira mohoro maitu. Senator wa county ya Murang'a Irungu Kang'ata ni andikire bunge ya Senate akienda ithuthurio ramati wa kiganda kiria kia Murang'a KMCC kurumirira kiria augite ni mateta maingi kuma kuri arimi a iria county-ini no na uguo Senate ithurime kiria kingikorwo kiraria kingi. Hari ndumiriri hindi ya gikaro kia miraho ya umu
umuthi Kang'ata arenda kamiti ya Senate igiugendi wonjoria na iganda ithurime utongoria wa MCC undu umwe na yuria gitumi kia arimi aya gukorwo matarihitwo mbeca cia iria riao kwa ihinda iraya. Thiko nini thutha wa thothaitĩ ithano cia wendia na ũgũri wa iria kaunti-inĩ ya Murang'a rĩcio Ngĩnda, kahuro ka Ngarĩ kĩarutara na kĩgoro kwĩyeheria kuma ngwatanĩro yacio na kĩganda kĩa ũgũri wa iria kĩa MCC. Rĩu ngucanio ĩno ya iria nĩyoete mwerekera mwerũ thutha wa Seneta Irũngũ Kang'ata kũrĩa mbunge ya Senate ingĩrĩra na gũthũrima kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩirie makaya ma arĩmi aya a Murang'a. Murang'a County Creameries, which is owned by Murang'a County Government, owes Murang'a farmers millions of shillings, and they are complaining, and that is why I have brought this petition so that this house can intervene and ensure Murang'a farmers are duly paid. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya gĩikaro gĩa Senate mĩaraho ya ũmũthĩ, Kang'ata orĩtie kamĩtĩ ĩyo gendi wonjoria na iganda ithũrime ya ene cia kĩganda kĩa MCC itarĩrio rĩa arĩmi marũgamĩrĩirwo harĩ ũramati wa kĩganda gĩkĩ. Itarĩria gĩtũmi kĩa MCC gũkorwo ĩrũgamĩtie mĩhang'o yayo na thengia wa iria gũkorwo nĩ rĩthũkaga na ihenya. Ũndũ ũmwe na itarĩria gĩtũmi kĩa arĩmi iria kaunti-inĩ ya Murang'a gũkorwo matarĩhĩtwo mbeca ciao na thengia wa kũmĩenderia iria. Spell out the reasons why Murang'a County Creameries is not operational, taking into account that milk is very perishable. Ndũmĩrĩri ĩno ya Kang'ata yũkĩte thikũ nini thutha wa arĩmi kuma thothaitĩ itiganĩte gũtabania mũrũrũngano wa thayũ magĩteta kwaga kũrĩhwo mbeca ciao iria maugĩte nĩ makĩria ma mirioni 150. Ũndũ ũrĩa wateanĩirio nĩ minista wa thothaitĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Paul Macharia akiuga kaunti ya Murang'a nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha arĩmi aya mathirĩ mao. Oira ma nĩ atĩ arĩmi ona ciana ciao nĩ nyingate thukuru o metereire mbeca cia iria. Nĩ nderetie tanyĩtwo gũtuthũra ndũgamano ya kĩũteti kaunti-inĩ ĩno gatagatĩ ka gavana Mwangi wa Iria na Seneta Irũngũ Kang'ata ũrĩa wanĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra ũgavana wa Murang'a. Gũkũ ũrĩmi na ũramati wa iria kaunti-inĩ ĩno rĩu gũkĩoneka gũkorwo arĩguo gũcũngĩrĩria nditimũrano ĩno. Andũ moke meke siasa no gũka kwanjia gũthaka na biacara iria ndĩuga he mũndũ thakĩte no ndanungĩra ũguo rĩera-inĩ tondũ nĩ nungagĩra ũguo nĩ njũĩ kahinda gagĩkinya. Milk is currently being produced by almost 70% of Murang'a households. We need an explanation as to why there are delayed payments and why finally, Mr. Speaker, sir, we cannot have a situation where Murang'a farmer is being paid about 42 shilling per litre, which is currently the market price for milk. Ngirivotera Kameme TV, Jitego Mohora, Wagunya. Dereba wa sako ya KST na iria kuagira mwena wa Thika ni agegetia andu kumana na itacuki ria gwetha na gucokeria muthii umwe muhuko wake uria wari na ciringi 20,000 hamwe na laptop na uria ariganirwo ngari-ini yake muthi wa kiumia. John Gitau aumite mwena wa Mwea no akiumira njira-ini na kuingira matatu ingi ya guthii Thika na kuu nikuo ariganirwo ni indo ciake kuona ari na bigiga nyingi. Riboti ino ya mwanya tuharĩrĩirio ni Wambui wa Njuguna. Ungiona mbeca no korwo nduramenya mwene no wethane nake niguo umucokerie. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa namba nene ya aikari a taũni ya Thika mareyũria kũrũmĩrĩra gĩko kĩa ndereba ũmwe wa sako ya KST ĩrĩa ĩkuagĩra mwena ũcio gĩa gwethana na mwanake ũmwe ũrariganĩirwo nĩ mũhuko wake matatũ-inĩ na ũrĩa warĩ na ciringi 20,000 hamwe na laptop muthenya wa kiumia. Sikulala juu nilikuwa najiuliza ni mtoto atarudi nyumbani ama kutaendaje, na kwa bahati vile hizo vitu vilipatikana nilifurahi sana na leo nimekuja kusema asanti. John Gitau ohete thabarĩ ya kuma Mwea arorete Thika na matatũ ĩrĩa aingĩrire yathiaga Nairobi na ũguo agĩcũngĩrĩrio kumĩra njĩra nĩguo aingĩre matatũ ĩrĩa ĩngĩamũtwarire nginyagia Thika na arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruta mĩrigo ĩrĩa arĩ nayo agĩtiga mũhuko ũmwe wake ũndũ ũrĩa amenyire akinya Thika. Tana na manager ndio alikuwa hapa akaanza kupigia madriver wake simu one by one. Akapigia wa kwanza haikuwa si alikuwa amenibeba, lakini bahati mzuri wa pili ndio Kimani sasa alipigiwa
Niye tulibahatika ni alikuwa amenibeba. Maita maingĩ nĩ rĩrĩa matereba hamwe na makanga moyagwo na njĩra njũru kũringana na ngumo yao, na ti athii aingĩ makoragwo maumiranĩtie ngoro, na ũguo mũthii ta Gĩtaũ ndarĩ na mwĩhoko wa gũcokererwo nĩ mũhuko wake rĩrĩa amenyire nĩ autiga. Ilikuwa stress sana juu kuangalia mahali hiyo gari ilikuwa imepakiwa haikuwa hiyo time, na hata sikuwa nimekaa sana, ilikuwa kituka less than 5 minutes ilikuwa ishaenda. No ene matatu ĩno rĩrĩa monire mũhuko ũtarĩ na mwene na athii yothe nĩ mauma ngari, mawoire makiũtwara wabici-inĩ ya SACCO amu matiakũranaga mwene no ningĩ nĩ mageragia kũrĩrĩria. Sana na hivi nilijaribu kutafuta ene contact lakini sikupata. Pahali nilikuwa mzazi ndio nilisikia akitafuta hiyo bag yake. Sasa mimi ni pahali nilikuwa nikasema kuna pahali nilipata bag na nimesaiweka kwa ofisi. Ti andũ aingĩ mangĩhota gwĩka ũndũ ta ũyũ, na kũringana na amwe arĩa twaranĩirie nao, korwo nĩo macemanirie na mũhuko ũcio mangĩaũcokirie ũrĩ mũtheri ona kana maute. Nilipata hiyo pesa, pia mimi ningepatiana kwa sababu kwa hii kazi yetu ya matatu tuna ushirikiano mzuri na makondakta wetu. Wakipata kitu tunasikizana, tupatiane ama tusipatiane. Pesa kusema kweli singerudisha. Sasa maisha ni ngumu na ilikuwa tu kama bahati. Unajua ukipata kitu hujaiba. Naweza urge ni my fellow workers mkuwe trusted na customers wetu, ili in case wameacha kitu kwa gari wanajua tu iko safe. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno na kũrĩ ndereba ũcio wagĩcokirie mondo ĩyo yarĩ na laptop na ngiri 20. Koguo ti waru ciothe ikoragwo irĩ thũku kĩondo-inĩ kĩmwe kana ikũnia-inĩ rĩmwe. Tũthiĩ na mbere, cira wĩgiĩ kuna kwa demu ya Solai kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ wambĩrĩirie, kũrĩa aira erĩ maugĩte ũrĩa maheanĩte mũkana kũrĩ ene demu ĩno ĩndĩ gũtirĩ makinya moirwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 48. Kũringana na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji, aira aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka aira 95 arĩa mwena wa thitango ũharĩirie cira-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Miaka 3 thutha wa rĩrĩa demu ya Solai kaunti-inĩ ya Naikuru yaunire na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 48, rĩu cira ũyũ ũrĩa ũthitangĩirwo ene demu ĩno nĩ wambĩrĩirie. Cira ũyũ ũrĩa ũkoretwo gagaĩtie itanya rĩa arĩa mahutirio rĩa gũcaria kĩhoto kĩao rĩu nĩ ũriũkĩtie mwĩhoko wa aikari. Ũmũthĩ ũyũ aira erĩ makĩrũgama mbaũ-inĩ kũrĩa cikaro cia igoti itabanĩirio harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire. Mũira wa mbere kũrũgamio mbaũ-inĩ cikaro-inĩ ici itanekĩrwo kĩng'ang'a-inĩ na ũrĩa warĩ mũrangĩri demu-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 4 nĩ atarĩirie ũrĩa onire mwatũka thingo-inĩ cia demu ĩno, ũndũ ũrĩa amenyithirie ũrũgamĩrĩri wayo ĩndĩ gũtirĩ makinya moirwo. Ningĩ mũira ũyũ nĩ atarĩirie ũrĩa we mwene akinyirie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ũndũ ũmwe na mũrori wake, kuna mĩatũka ĩrĩa yarĩ thingo-inĩ ici nĩ yambĩrĩirie kũnyũrũrũkia maĩ ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩoirwo gũthaitĩra ũgwati ũyũ. Kũringana na mwena wa thitango, meharĩria na ũira ũrĩa marĩ naguo nĩ mũiganu cira-inĩ ũyũ, rĩu makĩharĩria aira 95 arĩa makũrũgama cikaro-inĩ ici iria iratabanĩrio harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire, ũndũ ũmwe na igoti-inĩ rĩa Naivasha. Cira-inĩ ũyũ ũrĩa ene demu ĩno mathitangĩirwo ciĩko 48 cia kũragana matakwenda ũkoretwo thararĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3, kũrĩa igoti rĩa Naivasha rĩkoretwo rĩkĩorota mwena wa thitango nĩ kwaga gwĩkinyia cikaro-inĩ cia igoti. Ũũ nĩ ona thengia ya riboti 2 iria nĩ hamwe na riboti ya rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kwerekeria mũrigo ũyũ kũrĩa thitango makiuga marĩ na cira wa gũcokia. Ona yo riboti ya kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya Senate nĩ endekithirie thitango kũrĩha hathara na ikuũ cia arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.
Family mwe kuma kaunti-ini ya Embu iraikara na wagagu thutha wa mwanake wao na uria ni muruto wa kirathi gia form 4 thukuru-ini wa anake wa St Monguvio gukororete kwa ihinda ria kiumia kimwe na rukurerikana ati mwanake uyu orire thutha wa kugia na ngucanio na anake angi eri aria mathomaga nao guku family no igiukirira murutani munene ni undu wa kwaga kumahe riboti nginyaniru. Family mwena area ni andu 11 kuma kaunti-ini ya Embu itigitwe ri na wagagu na gitangiko kia ngoro thutha wa mwanake wao Wilson Mbithi Mutua wa ukuru wa miaka 19 gukorwo rite riu kwa ihinda ria kiumia kimwe. Kuringana na family no, Mbithi uria ni murutwo wa kirathi gia form 4 makararanirie na anake eri aria mathomaga nake na kiumia kimwe thutha ucio ndari acoka kuonekana ringi. Family no ya Mbithi ni orotete murutani munene thukuru-ini uyu makiuga ndakoretwo akimahe riboti nginyaniru o tiga kumathiururukia na ndakoretwo akinyitanira nao hari gwetha mwana wao. Nyina wa mwanake uyu Ruth Kanini agitaririo ria amenyire ati mwana wake ni orite na ndari thukuru. Alipotea Saturday evening saa 4 usiku. Saa hiyo yenye siku nilikuwa napewa ripoti ilikuwa Monday saa 8. Which engagement is better than this? Is more serious than this? Mtoto wako mikononi mwako amepotea na unasema unaenda mahali ingine. Kanini agitariria urio na arutani makoretwo makimuhe ndeto itari nginyaniru makiuga mwanake wake orire arinyika. Sanduku ilikuwa imefungwa side moja, side nyingine vijana wawili wakaitwa wakatoa chenye ilikuwa kwa sanduku wakatoa. Atugukuta hizo vitabu walikuwa wanasema. Ningi riboti iri hetwa andu a family kuma kuri murutani munene thukuru-ini uyu ni ati Mbithi erirwo ni anake aciari ati niwe waiya calculator na setbook ya guthoma. Ona gutuika murutani oro uyu arauga Mbithi akoretwo ari murutwo wina mitugo miega na uguo matingimenya kana ni undu wa mathomo nikio orire. Yenye alipotea kutoka shuleni alisemekana alitofautiana na vijana wakiwa ndom. Sasa akasema walikuwa anatuambia alisema anarudi kwa darasa. Sasa kutoka kwa darasa hawakumuona tena. Nyina wa mwanake uyu ni ahurite riboti ya kura kwa mwana wake no murutani munene akoretwo akimurutira mukana wa guteaniria gwetho kwa mwana wao angikorwo he maundu megwika mbere ya mamumenyithitie ona kana kumenyithia nyumba cia mohoro. Na authenticity ya kusema ati hii maneno mkiwa na maswali mingi naweza waachilia mfuate wenyewe. Tutafuatanje na mtoto alikuwa kwa mikono yake? Kuna information ilikuwa imepatiwa mama yake mbele which was withdrawn later. Na hiyo information ni kwamba kijana alipotoka au vijana walienda kumuongojea mbele. Riu family no irauga ni yambiririe gwetha mwana wao nginyagia nyumba-ini itiganite cia kuiga miri niguo monekana ni mekumuona. Guku nake munene wa borithi Embu ya Rugongo akiuga ni mamukirite riboti ya kura kwa mwanake ucio session-ini ya borithi ya Kibugu na ni mahurite riboti kuri session ciothe cia borithi mwena ucio. Yenye naweza wauliza ni munisaidie tutafute huyo kijana wangu kama anaweza patikana. Juu ni kijana wangu. It is my first born in boys, on the side of boys. Ruo runene rwa family no ni gukorwo ati mwana wao orire ari moko-ini ma arutani. Into exact. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwiruri. Iyo ni family ri na kieha na kigiriko